Kũringana na kanjũ ya Mangabana kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Wycliffe Oparanya, aruti aya a wĩra a thirikari cia kauntĩ arĩa nĩ Mangabana othe 47, maspika othe 47 a mbunge cia kauntĩ na maMCA 1,450 bũrũri-inĩ nĩ mabatiĩ kũheo mbeca cia ritaya wona mũndũ atungata matĩna merĩ ma mĩaka 5. National Assembly Senate Brigade Pension. We have served 2 terms in the National Assembly with the Jamon. We get pension. Me, I get pension of 100,000. So it will be the same. And this issue of pension, because we have talked about it, even us who are serving as governors, at the moment there is no pension scheme. Mangabana nĩ marĩkĩtie kwandĩka ndereti ya kwenda marĩhi maya makinyanĩrio na nĩ marĩkĩtie kũmĩnengera mũnene wa watho bũrũri-inĩ ũrĩa wĩrĩte Mangabana atĩ watho ũyũ no ũkinyanĩirio nĩ mbunge cia kauntĩ. Mangabana makiuga atĩ ningĩ nĩ mandĩkĩire commission ya mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ SRC. So since the counties are your employers, then you will be the ones to pay your pension. Mangabana maretia mbeca ici cia ritaya o rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca kumana na ngero ya COVID-19, na ona mweri mũthiru President Uhuru Kenyatta nĩ areganire na ndereti ya gũthukĩra ambunge a tene ciringi 100 o mũndũ ta ũrĩa ndereti ĩyo yahetũkĩtio nĩ mbunge ya kĩbũrũri. Ambunge arĩa nĩ hamwe na maseneta, president na mũnini wake, o mũndũ atungata mĩaka 10 nĩ amũkagĩra mbeca cia ritaya o mweri, kũrĩa ambunge mũndũ amũkagĩra ciringi 100. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa atongoria kauntĩ rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri wĩrĩga kuongerera mĩaka ya aruti wĩra wa mũingĩ gũthiĩ ritaya kuma mĩaka 55 kinyagia 60 arĩ njĩra ya kũnyihanyihia marĩhi marĩa bũrũri ũrĩhaga arĩa mahurũkĩte wĩra. Ministry ya kĩgĩna yugĩte namba ya andũ arĩa mahurũkĩte wĩra yongererekete maita 3 thĩinĩ wa mĩaka 10 mĩhetũku, na rĩu bũrũri ũrĩ na andũ 270,000 arĩa mahurũkĩte wĩra, na bũrũri ũhũthagĩra ciringi birioni 104 o mweri kũrĩha andũ aya mbeca cia ritaya, na ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ wonjoria wa bũrũri kuona magoti maingĩ ma bũrũri marahũthĩka kũrĩha andũ matararutĩra bũrũri wĩra kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.